Itũra-inĩ rĩa Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari matũire na kĩeha na kĩgirĩko kũrũmĩrĩra kũũra gwa ciana ciao arĩa mathire na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ macoka mĩciĩ-inĩ yao. Kũrĩ bamĩrĩ ya Ndĩga Kagwe, o mũthenya ihinda-inĩ rĩa mĩaka 11 matũire na mwĩhoko wa atĩ mwana wao Joel Ireri ũrĩa worire no akamauma na thome, ĩndĩ mũthenya ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Joel Ireri arutaga kĩbarũa Nairobi na athire wĩra no ndaigana gũcoka gwake mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wa bamĩrĩ ĩno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndamwona rĩngĩ, ona ndegwa nora meciria makwa nĩ magarũkire, nginya ngĩrwara mũrimũ, ndacũthio mũrimũ kaga ũgĩcoka ũgĩtwo high pressure. Rĩu ndendeketwo mũno Kenyatta, nginya maitho makathecwo na matirona biũ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte nĩ ĩcarĩtie mwana wao kũndũ guothe, aumerĩtwo nĩ agũthirwo nĩ ngari no matigana kũmuona thibitarĩ kana mocarĩ. Nĩ ndĩciragia rĩmwe ngeciria atĩrĩ, angĩkorwo atĩ naringirwo nĩ ngari nĩ mũndũ ũmwe akĩmũtwara thibitarĩ, ngona ta kamũndũ ta ũcio akĩthire nake na ngari akĩmũta kũndũ, nĩonete kana nĩ kagu. O itũra-inĩ rĩrĩ tũracemania na mũnene Nyamũ ũrĩa nake ũtũire thaga mũriũ Cyrus Mũciri ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2013. Kũringana na mũnene, mũriũ amwandĩkĩire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ akĩmwĩra nĩ anyitwo mĩgwate na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria no ndĩrĩ yaciara matunda o mothe. Nyanda ndabu kuna ndathia police station ngacoka kũndwara ngindĩra ngatoka police station ta icio ngamenya kamana mũruto ũcio ngathi mocarĩ mau guothe matho oraristi makona gũtirĩ mũruto ũcio na gũtirĩ mũndũ arĩa makuĩ ndio mothe mana marĩtwo mateona mwĩrĩ ũtarĩrĩtwo mateoire nĩguo manjĩraga. Thimũ yake yarũmĩrĩrwo yonanirie yahoreirio mwena wa Garissa, mũnene agĩtarĩria thabarĩ iria nakorwo agĩthiĩ mwena ũyũ gwetha mũriũ arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ akamuona. Ekora Ngai witũ nagatucokeria tondũ nĩ macoka mena mĩaka 20. Rĩu tũgagĩciria rĩu atuĩke nĩ kidnap kana nĩ andũ mamũkidnap makamwendia kwa Al-Shabab. Tũgĩciria tũkĩatarĩciria ta rĩu. Kuma mũciĩ-inĩ ũyũ tũgakinya mũciĩ kwa Nefat Kĩthome ũrĩa mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ aumire nyũmba thaa 7 cia ũtukũ agĩtiga mũtumia wake Patricia Nefat, na kuma hau Kĩthome ndarĩ acoka mũciĩ. Kuharia nĩ ngoretwo na stress nyingĩ mũno tondũ gũikara ũtarĩ na mũndũ ũrĩa agũretire gũkũ nĩ stress mũno, na ndimenyaga athire kũ, ndimenyaga kwathire atĩa, mũndũ no akaumire nyũmba na akĩthiĩ. Nefat Kĩthome ũrĩa warĩ abithaa wa mbirarũ akoretwo arĩ rũtha na atigĩtie kiumia kĩmwe acokererie wĩra. Nĩtũrĩrĩte na kinya hĩndĩ ya orire gũtirĩ mũndũ ũbotaga wĩra gũkũ, twamũthaitha o kũrĩa angĩkorwo o kũrĩa agakorwo na acoke mũciĩ, nĩtũmweterere na tũmwendete mũno. Kĩeha no ta gĩkĩ kũrĩ Cecilia Ramba thutha wa mũriũ Elias Kĩmani kũra na njĩra rĩkĩriga mwaka-inĩ wa 2016, ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ yamuona, rĩu akĩmũria acoke mũciĩ nĩguo kĩeha kĩmũthire. Kwa 2016 ngoragwa ngĩciria ũboro wake na mathĩna mengĩ mũno, ngĩũria kwa mwana ũcio ũrĩre kũ, no anyende mũno na gĩtĩo mũndũ, ngĩona mwana ũcio kũrĩa arĩ amwĩre auke kwĩnina nĩ arĩ thĩnĩkaga mũno na akarwara mũno nĩ ũndũ wake. Kĩmotho Mũnyi kuma itũra-inĩ rĩa Mbiri akoretwo agĩteithania na bamĩrĩ ici 17 gwetha andũ ao, ihoya rĩao arĩ rĩmwe, endwa ao macokererie mĩciĩ-inĩ. Gũkorwo andũ makiũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũguo nĩ ũndũ ũkoretwo na kĩriga, koguo niĩ mwena wakwa nĩ ngũria thirikari igerie kũthuthuria gĩtũmi, tondũ ũngĩrora andũ aya mothe na ũngĩthikĩrĩria ngano ciao andũ aya matimenyekanaga morangaga tondũ gũtĩ waugaga nĩ ndamonire bana na bĩtũkĩre bandũ fulani. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mbiri njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.